Mwiroreri ni miaraho miega ya tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 o haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri tugakonyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho na nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia, na tukiambiriria mohoro maitu twambiririe kuria igoti-ini kuria igoti inene nirirugametie faini cia imwe kwa imwe mahiti-ini ma barabara iria cikoretwo cigitemanirio a Kenya kuhitukira mitambo. Mucirithania Bahati Mwamuye athite ruhonge rwa ubaciriri barabara-ini hamwe na munene wa watho marugamie iherithia ria faini ici nginya cira uria ukinyetio igoti-ini utwithanio. Waweru wa Nyambura no ratwambiriria mohoro maitu ma Inoro miaraho na riboti ino. Nĩ ihũmuka rĩtũngĩtio atwarithia a ngari thutha wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda mũbango wa kũrĩhia faini cia imwe kwa imwe kũrĩ arĩa magarara mawatho ma ũkui, faini iria cikoretwo cikĩrĩhio kũhĩtũkĩra mĩtambo. Mucirithania Bahati Mwamuye athĩte munene wa watho na ruhonge rwa ubaciriri barabara-ini NTSA matigithie iherithia ria faini ici nginya cira wa gutetia mũbango ũyũ wothe ũtwithanio. Cira ũyũ ũkinyĩtio igoti-ini nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani kũhĩtũkĩra mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui arĩa merĩte igoti atĩ mũbango ũyũ ũragathĩkĩra ndereba faini hatarĩ notithi ya ihĩtia rĩake na hatarĩ kũmũhe mweke wa gwĩtetera. Igũrũ rĩa ũguo merĩte igoti atĩ iherithia rĩrĩ rĩragarara ihoto cia a Kenya tondũ maremwo kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 maraimwo motungata nĩ rũhonge rwa NTSA. Wa mũthingi manyitĩrĩire atĩ nĩ kwagarara ihoto cia a Kenya rĩrĩa maragathĩkĩrwo ithabu rĩa faini nĩ mũtambo hatarĩ gũthũrimĩrwo mahĩtia mao nĩ ritho rĩa mũndũ nĩguo ihĩtia rĩtwarane na iherithia. Oho no maratetia ũrĩa bengi ya KCB yamũrirwo gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩrĩa faini ĩno ĩrĩrĩhagwo nayo. Igoti rĩrĩhĩtũkĩtie ihoya rĩa kwenda bengi ĩno ĩnyite itemi cira-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 9 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kũrũmĩrĩrwo marũngo-inĩ macio mangĩ nginya rĩrĩa ũgatwithanio. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie kũhũthĩka kiumia gĩkĩ na NTSA ĩragathĩkĩte mahĩtia 35 marĩa maratwithanagio na faini ici, na muni wa watho araigagĩrĩrwo faini ya gatagatĩ ga ciringi 2,000 nginya 10,000 harĩ o ihĩtia. Macira matatũ ma kũng'ethanĩra na mũbango ũyũ nĩmo makinyĩtio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Itu ria kĩeha nĩ rĩcuhĩrĩire itura ria Kĩhuro wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thutha wa anake erĩ a nyina ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, erĩ aya marakuanĩte na nduthi mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ kũrĩa maragũthanire na rori ĩkuĩte mũthanga barabara-inĩ ya kuma Mahũa-inĩ gũthiĩ Gakonya ũhĩtũkĩire Kĩgetũ-inĩ. Barabara-inĩ ya kuma Mahũa-inĩ werekeire Gakonya wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ nĩguo mũtino ũyũ ũhanĩkire handũ hoĩkaine ta Mbwero. Anake erĩ a nyina ũmwe kũrĩa ũmwe nĩ makanika wa nduthi taũni-inĩ ya Mahũa-inĩ megũthiaga mwena wa Kĩgetũ-inĩ gũthondeka nduthi ĩmwe gũthũkĩte matekũmenya nĩrĩo riuma rita rĩa ũrĩa mũico gũkorwo me muoyo. Jamaa ũcio waringwo nĩ ngari harĩ makanika wako kwa ihinda iraihu, na ndahorwo thimũ ndĩona kũu gwitũ Gaitheri, ndoka haha gwete kambu na rĩu mũndũ ũcio andiga ũguo arĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno na makanika wakwa kwa ihinda iraihu na Discipline Master wa kĩama gitũ gĩa Kabuta, na nĩ twaigua ũru tondũ makanika ũrĩa tũturagĩra nduthi Mahũa-inĩ nĩ arĩkia kũhurũka na ahurũkio nĩ rori. Na marĩo barabara-inĩ makinya itũra-inĩ rĩa Mbwero nĩho macemanirie na rori thibindi ĩkuĩte mũthanga ĩrorete mwena wa Kĩrĩa-inĩ na ya magũtha na kũmoraga hau hau.
rori ĩno nĩ thiaga ũru mũno barabara-inĩ ĩno ũndũ ti mũndũ ũmwe ũtetaga kinya kiuna kona kũrĩa mwena wa mahũa-inĩ kwĩ hĩndĩ tũburĩmaga andũ a nduthi nona matereba nao nĩ megwenda makorwo marĩa ngaribu ũndũ maigagĩrĩra andũ a nduthi ciĩko ingĩ no magakorwo nĩo matarĩ na ũigĩrĩrĩki koguo mahinda-inĩ mayo ona tiga harĩa hakomeirwo mwĩrĩ ona thigari icio itingĩakora kĩrori kĩu ũndũ ndereba ũcio rĩrĩa rĩkirie kũgũtha andũ acio no gwĩthara etharire. Wakĩeha nĩ atĩ thutha wa kũgera ngero ĩyo ya magigi, ndereba wa rori ĩyo ũrĩa ũĩkaine wega acokire gwĩthara, aikari makiuga ti rĩa mbere, ti rĩa kerĩ na ti rĩa gatatũ ndereba ũyũ gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara, makiuga athiaga thibindi nene hĩndĩ ciothe. Na makĩria mũno andũ nĩ makoretwo magĩcomplain nĩ tondũ wa rori ĩno ya mũthanga o ĩno tu ti mũndũ ũmwe kana erĩ ĩgũthĩte na rĩu nĩ tũrakĩhoya nginya akorwo nĩ thirikari ĩgĩrore mawatho macio ma barabara ũrĩa kũratuĩka kwĩna faini ya hau makĩrore kana korwo nĩguo ũndũ ũcio ũgũgĩteithia. Kĩrori nĩ tũkĩo gĩkĩ kĩa nderitũ KBQ na nĩ ahĩtũkaga haha ena bunjo mũno ona nĩkĩo gwathiĩ ũguo. Maugĩte rori ĩno ĩgũkuĩte mũthanga mathaa-inĩ ma ũtukũ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ, makĩũria thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkorwo cembamu matereba aingĩ nĩguo makoragwo magĩka nĩguo gwĩthema kũrĩha igoti. Mũthanga gũkuo ũtukũ, ngari gũkĩria na matereba gũtwarithia ngari ũru ndereba cia mũthanga maratwarithia ngari cia mũthanga tari cia mĩraa na mĩthanga nĩ mũritũ kwĩmĩra. Rĩu kĩrori na kĩagatwo toguo nderi tweka tũtirĩ akenu na makua nginya mũthanga ũtukũ nĩguo morĩre kanjũ ũguo hau kaũtĩ tũrore. No na kũrĩ ũguo ahũthĩri a barabara ĩno nĩ macakaĩte gũthũka kwayo, makiuga no mende thingo marima mũno macũngagĩrĩria mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mbũĩro Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tukitigana na icio cia kĩeha kũngĩ nakuo arutwo 11 mena wathe kuma cukuru-inĩ wa Kapsabet nĩ merĩkanĩte kũgwa irima-inĩ rĩa gĩko hĩndĩ ĩrĩa mekũgomanĩte kũamũkĩra icera rĩa president. Arutwo marerĩkana megũkinyĩte ngunĩko ya irima rĩu na kũrĩa yatokanire, na hau arutwo acio magwa mĩhang'o ya kũmahonokia ĩgĩtabanio, na rĩu othe marĩ thibitarĩ makĩamũkĩra ũrigiti. Thutha wa mbunge ya gĩbũrũri kũhetũkia kwendio gwa gĩcunjĩ kĩa 15% gĩa shares cia kambuni ya Safaricom na cira kwambĩkwo ũgĩtetia wendia ũyũ, igoti nene kũhetũkĩra mũcirithania Lawrence Mugambi nĩrĩrũgamĩtie wendia ũyũ nginya rĩrĩa rĩkaheana mwerekera mwerũ tarĩki 23 mweri ũyũ. Cira-inĩ ũrĩa ũrambĩkĩtwo nĩ Akenya erĩ kũhetũkĩra wakiri mũtũgĩru Kalonzo Musyoka, Akenya aya maratetia wendia ũyũ makiuga nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, na oho makiuga shares ici ibatie kwendio gatagatĩ ga ciringi 70 na 80 mũgarũ na ciringi 34 iria ihetũkĩtio. Igũrũ wa ũguo Akenya aya marauga mũbango ũyũ na wahenyũkirio mũno na oho kwagarara mawatho matiganĩte. Mũingĩ wa itũra rĩa Thogoto Kikuyu ũrokire kũrũrũngana magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩao thutha wa mwanake ũmwe kũragwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria irecirĩrio gũkorwo marĩ arutwo a university ĩmwe magĩkararanĩria power bank kiumia ũtukũ marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe Thogoto. Aikari gũkũ maranegena na nĩ arĩa marauga atĩ arutwo nĩ makoretwo makĩingĩrania na waganu mũingĩ. Koguo
watarĩria nĩ atĩ mĩhango ya o mũthenya nĩ ĩrũgamĩte thĩinĩ wa taũni ya Thogoto gũkũ nĩ Kikuyu. Mũingĩ wa gũkũ ũkiumĩra makiuga maumĩrire gũteta nĩ kĩhoto kĩa ũmwe wao ũrĩa wĩrĩgĩte kũgerwo ngero na kũragwo, gũkĩrĩkana kana gũgĩkũĩrwo atĩ arutwo arĩa maikaranagia na mũingĩ wa gũkũ Thogoto nĩo magerire ngero ĩyo, na koguo makauga hamwe na harĩa ceceni ya borithi kũrĩa ũyũ ũmwe wakoretwo athiĩ kũhũra riboti, othe makinyũkĩrio makinya. Maroragire kijana wa itora rito, watoto wito, watu wa cukuru, watu moici, na ndeyagia ndari ya hiyo, watu wana ngira thirikari ndatwamena mwana waria waka kina kutohora hii na tunaenda justice komita kanailo wana watoto wa shule walimpiga na lazima tuwezi retaliate, kidevu moja mbili moja ni power bank leo kakora ndakoia na ukanyita ukatwara bothithi watwara bothithi te twatwarira thigari muthigari uria wari ho akimaingata niki amerire amangatire niki angiamerire tirire ukai munyitwo na moici moke haha niguo ni kumaingata amaingateire ki hiyo ilifanya akauliwa hiyo yalasia Justice for Gusto. Nataka tu justice for Gusto. That's all. Justice for Gusto. Mwanake omwe urari muhuri wa mubira woragirwo muthenya wa kiumia gugikia rucini kurerikana ati he power bank ari nayo ya murutwo wa kuria Presbyterian University na agitwarwo muthenya wa Saturday thiini wa police post ya Thogoto kuria matandikithirio allegations ciao. Muthigari uria wari thiini wa police post akimaingata na niguo ati arutwo acio moire watho moko-ini mao na magituika a kumunina, na nikio aikari a Thogoto muthenya wa umuthi mena marakara na matukuya ni undu wa icio ya kuragwo kwa mwanake ucio retwo Victor Karani kana Gustavo. Mũingĩ wa gũkũ marauga matikoretwo magĩikarania wega na arutwo arĩa mokĩte gũthomera university-inĩ cia gũkũ, makiuga aingĩ nĩ makoretwo makĩingĩria thĩinĩ wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na waganu ũtiganĩte, na koguo makaga kũiganĩra, na nĩkĩo marenda korwo arutwo acio no marĩrio nĩ arũgamĩrĩri a mathukuru marĩa mathomagĩra nĩguo kũgĩe na ũiguano na kũgĩe na thayũ hĩndĩ ĩrĩa maraikara na gũthomera gũkũ. University nĩ ĩraadresire ũhoro ũcio ira na marandĩkĩra Thogoto Residents Group kana community marũa mararigĩrĩtie ũhoro ũcio, na mami wa mwana ũcio nĩ mũruti wĩra wa thĩinĩ wa university ũcio. Eka mahĩtia nĩ mũkenyagĩrwo kuoerwo hatua ta mũkenya ĩni na atwarwo kũrĩa kwagĩrĩire, acio magĩrwo nĩ kuohwo, na tondũ igua nĩ matwarĩtwo na hau bothithi-inĩ na thigari cioire hatua hau nĩ mahĩtia manene, tokorwo nĩ macovire kesi ya ũhoro ũcio ndũngĩkinyĩte rĩu haha gũkinyĩte. Toguo na thigari iria cigũkũ nao mareherwo complaint ta icio nĩ moyage hatua. Ithe andũ ti kũiguithania maiguithanagia no ti kũmera umai mokacovu na kũvara, tondũ rĩu gũtingĩkinyĩte rĩu hau gũkinyĩte, mahĩtia makĩrĩ oho monekete maingĩ. Washukiwa wawili. Tuko na washukiwa wawili. Tunatafuta wengine wawili watatu. Mimi nimeuliza right ya human being right ya. So hiyo tayari ni hatua, si ndio? Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa. Si ndio? Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe. Sawa? Na mwisho nimesema tutafanya mabadiliko kwenye kituo cha polisi cha Thogoto. Wale ambao sio wanafunzi na kwa kila Mkenya yeyote waelewe wakiwa katika jamii yetu wanastahili kuishi na sisi kwa ile njia ambayo inaheshimu sheria. Na hiyo ni ujumbe ambao nitawapatia wanafunzi wa Peace Pwea na wale wengine wote kwamba lazima waishi na sisi kama jamii moja, si ndio? Gukinyeria riu eri ni maiketio ngono borithi makiranira ni marathi na mbere na uthuthuria niguo aria angi megukorwo makinyitanira kana magikuruhanio na giko kiu giekirwo umwe wa guku makorwo nao magikinyukirio makinya, no kwa ihinda riri eri ni mahingiritwo thero uthuthuria ugithie na mbere niguo makorwo magikinyio igoti-ini o hindi yothe kumanagia na umuthi. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku ni Thogoto Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
Thegio gikuga ni undu wa riboti iyo. Tugithie na mbere, munene wa borithi Douglas Kanja hamwe na murunawe wa DCI Mohamed Amin ne moretie komanda a borithi gukorwo maitho kuhurana na wikinae na kurutithania wira na honge ciothe cia ugitiri makiria riri bururi urerete ithurano-ini. Akiaria hindi ya kigomano na makamanda a borithi, Kanja ni amoretie ningi kugia na wigiririki, akiuga aria matararuta wira uria kwagirire ni mekwerwo makinya. Ongereire na kuga no marathie na mbere na guthinga mahoro makiria ungumania ariguo thina munene ruhonge-ini ruru. Cases reported compared with 2024 at an 8.4% decline compared to the year 2023. Other remarkable achievements includes, but not limited to, a job group and salary harmonization, continuous capacity building, a highly successful recruitment exercise, several ongoing housing projects, and a batch of new motor vehicles replacing those that were old and unserviceable, as we await more this year, among others. Nakio kiama kia Jubilee nigikumithitie mahuthiro moru ma mbeca cia muingi iria irahuthika wakini wa thingira wa iregi na ungumania uria urathie na mbere bururi-ini. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Ole Kenta akiariria andiki a mohoro ari kaunti-ini ya Narok ne amaketio ni uria thirikari itaingirire uhoro wa mbura nene iria yaurite na andu aria makuire kumana na mbura iyo. Oho ni akomithitie thirikari kumana na ikuo cia a Kenya aria makwirire bururi-ini wa Russia. Kenyan people to realize their country is going. Once the children of this country do not get jobs, they are forced to go and get killed in foreign lands. When there is no employment for our youth, no jobs for them, yet people are appropriating billions for state houses, for houses that are not useful to anybody. When the Kenyan worker is forced to surrender the little that is on their payslip to pay for houses that they'll never occupy, then there is something very wrong with this country. So we are calling on the government of William Ruto to be sympathetic with the Kenyan people, to stop those allocations of billions in State House and redirect it to more useful activities or other benefits for the Kenyan people. So as the people of Narok and the Secretary General of Jubilee, I'd like to tell the Kenyan people Jubilee is with them and that they should trust this party and that we shall deliver in 2027. Na hihi we mwiroreri ni wirigite guthimwo murimo wa higo umuthi ni muthenya wa gwicurania ciege murimo wa higo thi yothe, muthenya uria ukungwagirwo o mwaka tariki 12 mweri wa gatatu muthenya wa umuthi. Ikundi nyingi cia arigitani cigitabania icera ria kumenyithania bata wa kurigita higo niguo gwithemana na mirimo iria yumanaga na higo. Mwandiki witu Peter Mwangi ari tauni-ini ya Nyahururu kuria anyitanire na marigitari na maabitha a urigiti mari icera-ini riao ria kumenyithania ciege murimo uyu, na riu tunyitanire nake atutaririe maria mareyumiria mwena ucio wa Nyahururu. Thengi muno togo wakiriki gutariria ati twi uko tauni ya Nyahururu kuni kaunti-ini ya Laikipia, na muthenya wa muthi ni muthenya wa World International Kidney Day. Ni muthenya wa kumenyithania bata wa kugitira mirimo ya higo kana mathina na maria maumanagia kana macangagira mirimo ya higo, na tukiri ha na ataramu aria marathiruka tauni ya Nyahururu ukimenyithania bata wa gukorwo andu makimenyerera higo ciao. Tunyitane na umwe wa ataramu wagitaririe niki mahasa makoto kana maraka muthenya wa muthi. Karibu huku ni kwa Inoro TV, pengine natueleza siku ya leo tunafanya nini. Tuanza na majina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gadhara Ian. Mimi ni mmoja wapo wa madaktari wenye wanahudumi hapa Oljabet Hospital. Leo ni siku ambayo tunaungana na dunia tukisherehekea siku ya watu wa figo, na kwa kifupi nitaeleza jinsi ambavyo shida ya figo inavyokuja. Sana sana inakuwa kwa wale watu ambao wako na shida ya pressure ya sukari, watu ambao wako na zaidi ya miaka 40, watu ambao wana shida ya matatizo mengine ya mwili, na hasa tunapenda kufanyia screening ama kufanyia majaribio ili tuweze kujua mapema. Kujua mapema inatusaidia kufanya matibabu haswa vizuri. Pengine tukiongea shida ya figo ni gani ama ni zipi? Shida ya figo inaletangwa na vitu mingi ama tofauti sana, na sana inaletangwa mtu anapatanga vitu kama kushindwa kupitisha mkojo vizuri, ama kukuwa na mkojo ambavyo kulingana ukijikompea na wakati wa awali unaona mkojo wako haitoki vizuri. Pia unapata mtu anapata kufura mikono, kufura miguu, kufura uso. Hayo ndio na kama kuna shida ya pressure, unapata pressure sometimes inakuwa juu. Haswa hiyo ndio inakuwa one of the presenting complaints ya wagonjwa wengi. Sasa thengio bona tuthikirie wani kuma umwe wa akoria makoretwo magitugatia arwaru a higo hihi no tarie wambirira maritwa maku motungata maya ma guthondekwo higo ni moneka guku matura-ini kana icagi-ini? Thengio muno ni undu wa kiuria kiu. Hamarito jitagwo Boniface Kanyango. Kuria migunda-ini kuria thiini andu ti aingi mamenyete uhoro uyu wa mathina ma higo, anikio muthi togwa twiyumirie nigetha ona twire tuhote kwira community guku, tuhote kwira andu ona magerie kumenyithia andu aria angi ati mirimu ino ya higo ikuo, ni mirimu irathumbura andu, na nikio madagitari mari haha, nikio thibitari ci haha, andu matigaikare mucii-ini, na muno andu aya mathiathiite kimiaka matigaikare micii-ini aria marona thina wa hihi kuremwo ni guhitukia mathugumo, hihi wakorwo hihi ni uraigua mwiri ni maundu matari mega mwiri-ini, ni wega guka thibitari nigetha ukarorwo ukamenya mathina mamwe makamenyeka tene, na uria maramenyeka tene noguo urigitani ukoragwo uri raithi. Na hihi ni undu andu aria mena mathina ta maya na makwamite kuri icagi-ini ni mahotaga gukinyira motungata maya na thogora ukoragwo hana atia? Reke njuge ni tutaithikite muno, ta riu kwanja thirikari ni tutaithitie muno ni undu wa ta insurance ino wetwo SHA, ni mutaithitie muno tondu uhoro uyu wa kurigita higo ni maurorete muno na njira na gikiro kia iguru, na njuge andu ni mateithikite muno tondu andu aria mari kure icagi-ini ni aingi, ni nyumba nyingi cingiri na thina munene muno, andu makinye nginya kwendia migunda, kwendia indo ciao nigetha mahote kuriha kuria thibitari-ini. Thengio muno ngwe hatukinye hau ni undu wa mahinda togo aigwa bata wa muthenya wa muthi uko wa kumenyithania bata wa kugitira mirimu iria yumanaga na higo kana iria itumaga higo ikorwo ikiruta wira uria citagiriire, na ni undu wa mahinda ngwe hatukinye hau ino ni tafaria tugukorwo tukirumanirira nayo muthenya wa muthi ni tukumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maundu maria uria megukorwo makiyumiria thiini wa mohoro-ini maitu maria megukorwo makirumirira ni undu wa mahinda kuma guku tauni ya Nyahururu. Handu-ini ya Inooro TV ni njitagwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi kuma mwena wa Nyahururu ni undu wa riboti iyo igie bata wa kumenyerera higo. Mwiroreri urathi na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro miaraho tukwamba twikirie ona twacokereria ni tugucokereria na mohoro mangi maigi. At Zetech University, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in law, data science, computer science, nursing, software engineering, education, business, hospitality, media, IT, and international relations. Experience vibrant student life and ultra-modern facilities. Learn from expert faculty committed to your success. Grow beyond the classroom. Call our admissions consultants and join our May 2026 intake. Zetech University, inventing the future.
muikari wa Kagundo Road, Kamuru, Joska na matora maria marigiceirie. Ndeto njega niyo eno. Riu shopping yaku remekaga o hau hakuhi thiini wa K26 Mall. K26 Mall kwina supermarket yake riu ya Mathai, chemist, mikawa, beauty palace, duka cia thimu na indo ingi nyingi. Oho kuri na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndukaurirwo ni mbura kana ohie ni riu ogithie thoko. Uka K26 Mall ugura indo na bei bacirire ta riu twina offers. Uhoro makiria tuhurire thimu 0738 047 028 kana utucerere K26 Mall, Mathai Supermarket, kila kitu kila siku. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills. Wegwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 350 na ithatu hari mita, na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Delivery ne free guothe bururi-ini, no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu, uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu 0746 667 456. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Kauka mwana ma, nikaire mwana, kiwe kukera tia, nandirende sa jama, kafandene mwana, iria kaneneha, ajuri neno, kamwira mayothe, kapa kwaria ma, goro ihone. Ndaguthaitha tu witikire rutuike rugambi thimu-ini yaku, na ni undu muhuthu uthio hihinya *860*411# no ririkane Inoro TV ni mucii wa aini othe. Muthunguko wa mwisho wa igongona kuma hau turute giathi. Sonam wetha ni acha tutrasade na ihenya. Ni wiguite undu wothe mweru wa haki? Ndautigira Ngai. Ai susu. Igaterua nginyitwa hihinyo nginyari uhoro wa mu. Ni twacokereria tugakwamukira mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Gikundi kimwe kia atumia unyitaniri-ini na ruhonge rwa uthuthuria wa urimi na mahiu KARO gatagati ka anyiti itemi angi ni matafanitie mihango ya uhandi wa miti mwena wa Ithiru Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Na tauria Joseph Wachira aratariria no kuheanitwo mathomo megie urimi wa kiriu na uria uretiria ucenjia wa riera. Wodini ya Ithiru Kandara ni gikundi kia Women in Climate Change Organization WICO unyitaniri-ini na ruhonge rwa uthuthuria wa urimi na mahiu KARO gatagati ka anyiti itemi angi macemanitie mihango-ini ya uhandi wa miti na oho mathomo megie mbegu cia irio ngurani iria ingihota gwitiria ucenjia wa riera. Tunyitanite na muheshimi wa Mbogo ni tugukite gucerera arimi na twina partners aitu metagwo Kenya Agricultural Research Institute KARO nio megututeithitie na seedlings cia guka kuhanda na seedlings ni cia matunda ria moguo gikundi gike kia WICO nitukoretwo tukinyitanira na Kyoto Mbogo Foundation na last year thukuru ciothe cia Ithiru
both primary and secondary. Nitwahotire kuhanda miti 12,000 na kuria gutaiganire nituguthii na mbere kumacokereria na gikundi kiu no gikoretwo gigiteithia andu kuthondeka nyamu twitaga kitchen garden na horo wa uhifadhi wa mazingira. Oho arimi makionio njira ngurani cia urimi wa kiriu na ugethi wa mai riri kuraura. Ndira na atumia ndigwa thiini wa Ithiro ward ni twakena muno ni githomo iki twathoma muthi tondu tari twita atumia matunda ni tugura kana na ri twagaga tukifatara ringi kuongererwo thakame no twona ri twathomithio undu tungiteithika na urimi ucio. Mboco ringi turahandaga o tuhande na twaheo mboco ya ira twonyota iri tuteithagia tukahota kumihanda na tukahota kwendia. Ni kinya rigwetetwo gukorwo rikigacirithia maria maturigiceirie na guciarithia irio ciena umithio kuri miri. Uhoro wa urimi macinani na tukahota gucokanirira ikundi niguo tuthome uhoro wa kuhanda matunda na nitukenete muno atumia ni undu wa empowerment ici turaheo guku macinani. Ni tu ithui ta kaunti ya Murang'a target itu ni 234 million. Koguo ona tuhandite matunda macio ni twimete othe ni gutukanio igukorwo o ikinyitirira uhoro wigie ugaruruku wa riera. Girifotera Inoro TV kuma Ithiro Kadara muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Nake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya augite mbeca iria ciumaga kuri thirikari ni ciracererwo undu uria uracungiriria mathina matiganite ta kwaga kuriha aruti a wira mishara kahinda-ini karia kagiriire. Oho Natembeya ni ahoete thirikari iyo ikinya ria gutikirira kaunti ni ciramukira mbeca kahinda karia kagiriire nigetha mahote kuheana motungata. Aritie o thutha wa kuruguria bodi njeru ya kwandika aruti wira kaunti-ini iyo ya Trans Nzoia. Tunataka wajaribu kuongeza staff wale wa afya, na vile nimesema tunataka kufocus kwa county yetu. Devolution is about kuleta resources kwa county. Sio kuleta hapa Trans Nzoia na siende mahali pengine. Na hapa Trans Nzoia when it comes to ethnic balance actually tulipewa award na National Cohesion and Integration Commission kwa kuwa tuna balance in terms of regional balance in our establishment. Kwa hivyo watu wote katika Jamhuri ya Kenya wako represented katika county ya Trans Nzoia. Tunataka wote wapewe nafasi katika uajiri. I would like to assure His Excellency the Governor that we have only come here with one mandate, and that is service delivery to the county. And we are praying to God that we are going to be united and we are going to cooperate with the executive, who is His Excellency the Governor, who is the appointing authority. And as a board, I want to confirm that we have not come here with any other agenda but service delivery to the county. Thank you so much. Tugithie na mbere na mohoro mangĩ ona thengia wa watho wa igoti kwamba kurugamia waki wa nyumba cia raithi gicunjĩ-inĩ kia mũgũnda wa mũingĩ wa Nakel Rongai Kajiado ya Rũgongo igũrũ rĩa ndũgamano ya mũgũnda waki ũyũ no ũratwarithio na mbere. Kuringana na Moses Kamali, komwe wa aria makoretwo mahandite cira wegemaine na gicunjĩ gĩkĩ kia mũgũnda, augite thirikari ni iragarara watho wa igoti. Gicunjĩ gĩkĩ kia mũgũnda wa eka itanyihiire 150 gikoretwo kiri kia mũingĩ ĩndĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa PCA. Kamali kakiuga gũbatie gwakwo indo cia kũguna mũingĩ ta cukuru cia kothi cia moko. Kuna orders ambazo ziko active, na hizi orders ambazo ziko active nauliza kwa nini serikali inaenda kinyume ya orders. Ina kauli ile mambo ambao orders ambazo zimepatiana. Ya pili pia tumeona ya kwamba wakati wanapoendelea kujenga wamechukua baadhi ya parcel land ya Ngai Murunya High School, that is 3 acres ambayo imeweza kufensiwa. Wamechukua about Ongata Rongai Primary School, wamechukua 14 acres. Ukiangalia Ongata Rongai Primary School in the last 15 years tayari walikuwa na plan ya kuweza kuexpand hiyo shule, na kuexpand hiyo shule walikuwa na mpangilia kuweka special school na pia kuweka another school, an addition school, ama kuweza kujenga ile mfumo ya kisasa
gorofa ili iweze kuwa na watoto wengi katika hii area yetu ya Ngaimurunya. Pia ukiangalia pia kulikuwa na ile plan proposal ambayo ilikuwa imepitishwa na ikachapishwa for a technical school. Kulingana na sahi hatuna technical school, but hiyo mpangilio ni kama national government hawataki kufuatilia, na ni kama kwa against that mpangilio. Hasa sisi hatupingi mambo ya maendeleo, hatuko against the affordable housing, lakini kulikuwa na mipangilio ambao zilikuwa in place, na hizo mipangilio tungeomba serikali tafadhali, kama ni possible, tuweze kujenga a technical college hapa. Tukijenga technical college, that will be the first technical college in this our sub county. Number 2, if it's possible, waweze kuchange from the affordable housing, we can have the hostels, and these hostels zinasaidia watoto wa cooperative na watoto wa multimedia and other institutions. And then kutoka pale, kama ni possible, waweze kutujengea a special school for special kids, especially those at least who are suffering from cerebral palsy and from other condition. So that will be our prayer. And if tukiconsider hiyo, tunaweza keti chini then tuangalie vile tunaweza kuimarisha hii Ongatarongai, because very soon we are going to be a sub county. So we want to be a sub county whereby at least we have our own land, and then at least we can have our services. So here tuna fire station, we can have part and parcel that land iweze kuhouse mambo ya fire station. We don't have a court, at least a high court in Kajiado North. With the population, we can have part and parcel of it to have a high court. So there are so many things that we may need in that land, and that's why we said we need a public participation, that we can reason together, and then we can come up with developments that at least zitakuwa channel kulingana na constitution na kulingana na processes ambazo zinafaa. Rurire rwa Okabi ruritio rwetekere kuyukia mwana wa muiritu na metekere kumuthomithia ta ciana cia anake, kuona aingi manyitirirwo ni mareka wega mathomo-ini na magakorwo mari andu a bata bururi-ini. Munini wa County Commissioner wa Narok ya Muhuro George Omolo augite kuhikithia na kuruithia mwana wa muiritu ni undu hitukitwo na mahinda, kuona mwana wa muiritu ena kihoto giake ota mwana wa kahi, akiuga uria ukunyitikana na mahitia maya ndekwirisha guoko kwa watho. Aritie hindi ya igongona ria guthomithia muingi mwena wa Ole Shapani fata wa mwana wa muiritu marina nyititemi agi bara-ini ya gukura mwana wa kairitu. Familia, mama akiwa mgonjwa, mama asipopata pesa, mama asipopata vitu mingi yenye nafaa kwa maisha yake, hata hiyo boma itasororeka. Kwa upande wa wasichana haswa, tumeongea kuhusu elimu ya wasichana wadogo, na tumehimizana kwamba ni lazima tupeleke wasichana wetu wote shule, na tuhakikishe kwamba ile mila imepitwa na wakati inasababisha wasichana wanawacha masomo kama ukeketaji na wasichana kuozwa mapema. Tumeepukana nayo, na kwa wale wanahusika haswa wamechukuliwa hatua za kisheria ili tuweze kuinua hali ya wamama wetu na wasichana wadogo. In the field of women, we have achieved so much, but we still have a lot to do. The women today were told to abandon retrogressive cultural practices to enable women and girls progress and be important citizens in our country. Biashara hamwe na makanika aria mararutagira wira kiwanja-ini gia Solai Githunguri ni mahoete thirikari ya kaunti ya Kiambu kumahe na kumathondekera handu haria marerutagira wira wao thutha wao kuhamurithio haria marathukumagira niguo kuhe mweke thirikari nene gwaka nyumba cia raithi mwena wa Githunguri. Ahuri biashara aya hamwe na makanika marathamirio niguo kuhe mweke thirikari nene kwanjiriria tabarira ya waki wa nyumba cia raithi Githunguri, no matire maraheo handu hega mangihuthira ithukumiro-ini riao. Koguo hindi turaikara twi haha ni barakorwo bagituhindiria muno. Reke tukorwo na kihonia kia muico ati haha gwatuika niho tuguka tutuike andu a gutura hau, na otangaraji iria ingi otajuakari iria ingi niguo tugituike andu a gukorwo tugitwarithia miture itu na mbere. Ti ya tene guthi kwaria na governor na nigetha maturehere nginya taito iria tungiuga niyo nyene kiwanja
kia Jua Kali ya Githunguri. Haria mathameirio marauga ti hathondeke undu mangihota kurutira wira wao, makiuga ni maranyanyirwo na kwaga gutamburwo hindi ya kumathamia. Tũingatwo garaji tũgũcoka icagi-inĩ twambi kũiya twambi kũgucia bangi na ti wega ũguo. Rĩu mangĩtuĩka nĩ gũtũingata kũrĩa ithuĩ no tũkwaga mawĩra na tũtikũhota gwĩkũria wega. Tithanagia wĩra na andũ aya garaji na ithuĩ nĩ tũmarugagĩra gũkũ na nĩ tũragagirio mũno na indo citũ nĩ irathũkangire mũno na rĩu ithuĩ tũtirĩ na stoko tũikarĩte o ũguo tũtirĩ tũragĩa na kĩrũgamo harĩa twathiĩ no kwagagio tũtirĩ tũrarũgama nĩ hau makĩria ma mĩaka 8 na twĩrĩtwo nĩ haitũ rĩu gwa kahinda gaka nĩ tũrokire tũrerwo atĩ nĩ hegwakwo nyũmba development ya thirikari ithuĩ tũtuĩkĩte a gũikanĩrio tondũ nĩ tũrĩ gũkorwo na mũcemanio na mũndũ gwĩtwo MP wa gũkũ Gathoni wa Mũcomba na DCC wa gũkũ Gĩthũngũri na magĩtwĩra mwako ũrĩa megũkorwo magĩaka harĩa tũtikweherio onokorwo nĩ gũkorwo gũgĩakwo tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũu rĩu tũracokire kuona contractor aroka na mabati aroka arairiga guothe turatuĩka andũ a gũcoka barabara. Kũringana na MCA wa wodi ĩno ya Gĩthũngũri Joseph Mũhĩnja, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ metheire handũ harĩa hamwe na angĩ mekũgaĩrwo nĩguo mabundi othe a Jua Kali magaĩrwo ibanda cia kũrutĩra wĩra wao. Tũiguithanĩirie twĩta county government ya Kiambu twĩna governor witũ na timu yothe ya county atĩ kĩwanja kĩrĩa tũrĩ haha gwa kahinda gatũrĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩa garage ya Jua Kali Gĩthũngũri na kĩwanja gĩkĩ nĩ tũiga twĩta county government tũtongoretio nĩ governor witũ nĩ tũkũmathondekera tũrarehe tinga haha tũmaturĩre njĩra ya kũingĩra gũkũ thĩinĩ tũmarehere ũhoro wa matawa gũkũ thĩinĩ na tũkorwo tũkĩiganania kĩwanja gĩkĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩgwatĩra. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũgũnda wa ĩka 50 kũrĩa hamwe na makanika aya kũrĩ na aikari angĩ arĩa marahetwo nyũmba cia gũikara cia thirikari onao mathamĩtio na guothe gũkairigwo. Na development ingĩ magũkorwo makĩenda gwĩka Gĩthũngũri magakoragwo makĩraya na county government kwa mahinda mothe na nĩ tũkũbatara tũgakorwo twĩna mũcemanio ũgetano members of the public nĩgetha gũkorwo gũtarĩ na wagagu nĩgetha na communication hĩndĩ ĩrekwo igakoragwo andũ othe makĩnyitwo na kũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari nene nĩ yũrĩtio ĩrĩhe mathirĩ mothe ma maĩ kũrĩ kambuni cia ũheani wa maĩ gĩcũa-inĩ na makĩria kaunti-inĩ 3 cia Mombasa, Kwale na Kilifi. Thirĩ ũcio ũrĩa nĩ wa ciringi bilioni 6 kũratuĩka nĩ ũrahotomia mĩrutĩre ya wĩra ya kambuni cia maĩ mwena ũcio rĩtanaregĩikio kũrĩ thirikari kwĩhĩkahĩka kũrĩha thirĩ ũcio. Walitoa ombi kabisa kwamba hii mambo ya hii historical bills ziko kwa hizi kampuni za maji zitolewe, serikali itoe hizo iwaive hizo hayo madeni ili hizi kampuni zisimame na ziweze kujiendeleza vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunaomba pia, haya madeni ya jadi yafutuliwe mbali na serikali ili watu waweze kupata maji kwa ukamilifu. Wakati unaweka siasa katika masuala ya maji, especially hapa Taita watu wanasema mzima ni yetu. Kwa nini tunalipishwa maji ya mzima na maji ya mzima yanatoka kwetu? Wacheni niwaambie Wataita wenzangu na watu wa Voi kwa ujumla. Kwanza ni juzi tu mipaka imesongezwa na Mzima Spring iko Makueni, haiko Taita Taveta. Na maji ndio ni jukumu la kila mwananchi kupata maji ama kupata hii huduma. It's a natural resource na ni haki yako kama mwananchi kupata maji, lakini maintenance lazima ifanywe. Kũngĩ nakuo itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Gaithegi Nguna Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũthuri ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Francis Mbũgua wa Mũnyambo ũrĩa nĩ mũrutani mũhurũku wĩra gũkorwo oragĩirwo gwake mũciĩ rũcinĩ rwa gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari na cibũ wa itũra rĩrĩ maugĩte mũthuri ũcio kũhetwo na mĩkwa moko na magũrũ gũgĩkwĩrwo aruti ake a wĩra erĩ nĩo matabanirie njũragano ĩyo amu nĩ marĩkirie gwĩthara. Kwa ndagĩka ĩno maabitha a ũthuthuria nĩ hĩndĩ mekinyia nĩguo gũkorwo magĩtabania ũthuthuria mbere ya mwĩrĩ weheretio.
Muthuri umwe brother ya muthuri uyu tutigite na ndamenyithia ati njuke ni tondu ni marona brother yake oragiirwo guku nyumba niwe Francis Bogwa na undu uria ni njitire andu au anene ugitiri ni borithi kuma kuria gwitu police post ya Makwa na ni marespondire na ihenya na thutha wa uguo twacoka tweta andu a DCI nigetha moke na nigetha mambiririo twiria kwa hinda riri twikarite twetereire kuri angi ya meguka nigetha moe irore ona riu uturia ndu uramenyekana gitumi kia muthuri uyu kuragwo ni undu wina kieha mutumia mariganiti ha muirwe wa guku ri twona imirite akinyitaga mutu akiugaga mbu nake mutumia uria tuma nake anjira nduge mbutuge nani ndamuria ndiraiga mbu yake o ndagike o mutumia mariganitie imirae niguo ambirie kuga wo itha wa ngui-ini muku itha wa ngui-ini murage niguo na ithu twambiriirie kuga mbu toiga mbu tukiugaga itha wa ngui-ini muku twoka twaingira guku na twaingira nginya nyumba niguo tumuonire akometio haria giti-ini ohetwo maguru na ni matukirora aima murage riu itha wa ngui twakwirie uguo na turari nake ira haha na ndarari handu mena mwana kiocio wa ira itagwo Mukarijini na ndarari handu itha wa ngui twakwirie na icio ciake ha kungina kwa thirikari kuhitukira ngwataniro ya KPCU ni ruguritie mubango wa kurirukia urimi wa kahua kuria mathomithitie andu ethi 1,600 icigo-ini itiganite iria kahua karimagwo. Mubango uyu utanyitwo kuongerera magetha ma macani kuma tani 50,000 nginyagia tani 150,000 kwa ihinda ria miaka 3. Mubango uyu ni ukuhura njeki utonga wa bururi na makiria uthondeke mieke ya mawira kuri andu ethi. Andu ethi aya maraheo mathomo ma mwanya makiria ma urimi wa kiriu na oho kuheo mbegu cia kiriu cia kahua. Kuma wodi-ini cia kahua kuria guothe kurutagwo kahua magabundithio ma gutungata kahua kuria Coffee Research Institute na nigetha mahote guka migunda-ini guteithia arimi kana kunyitanira na arimi nigetha mahote gukuria kana gutungata kahua kao uria kwagirire. Cio ethi turamabundithia nigetha mahote gukorwo na ugi kana mahote gukorwo na ujuzi wa gutungata kahua nigetha onao mahote kuingira migunda-ini na mahote kuona ati kahua no kamateithie na nao kahote no mahote guthondeka mbeca mahote gukorwo magithie na mbere na utungata na guteithiriria nginya aciari ao migunda-ini na nikio tuonire ni wega tuteithie ku improve extension program na gufundithia anake aya nini. Ni twakethaga kilo 700,000 no ni turona tukuthie to a tune of 3 million nundu wa kubewa seedlings ino turona within 3 years ni tukuongerera kilo. Chere fund tungivoya thirikari iongaongerere mbia icio ikinya at least ciringi 8 tavaria mbere mabesa na ciringi 8 ugu tungivoya mongaongerere vanini nigetha arimi mabote gutetheka na chere fund ikorerie na maundu mengi ma gutethereria arimi. Kungiabataranirie gutwithanio kana mundu mucukire undu niekite undu ucio gwacemanagio kaharo-ini kamwe itura-ini ria Kamuma na mbere ya andu othe mundu ucio akorio anywe muma angikorwo nama tiwe wikite undu ucio na ta uria mwandiki witu Kamau wa Mwangi uria ugenete itura-ini riu aratwira njira ino ya kurunga mitugo niyo yaheithirie gicunji giki kia itura ria Isagashiro ritwa Kamuma. Omothe irionga-ini ritu ria matura turi wodi-ini ya Dedan Kimathi gicigo-ini bunge gia Teto na tugukorwo tugeitherania itura ria Kamuma. Kamuma nigetha itwo Kamuma haha hanaga ta kaharo haria rugongo mbere ya micino hau haha naga ta kaharo kana itura tondu ni haigikuri ni undu wa bara makahakana ni kwari tu maundu tuingi twaciragirwo ni kwagiaga arogi maguka magacemania nigetha arogwo ni andu a itura riri nigetha murogi okia maroge kana nake ni mari ya mitugo miru mundu akahia muiritu ihu akarega angirega ri ni ri arogagwo ri okagwoha haha rimoka haha ri ukumenya karega uria aigua ni akurogwo agetikira riu ni undu wa ngarari icio ri nitukunywa muma aingi maigua ni makunywa muma
ati ni akunywa mwe tondu muma ndwari mwega muno ni wari tumitugo tutari twega uguo ni undu wa kunywa muma ucio ri akarega akauga ndakwenda kunywa muma uguo agetikira uguo uri akwiragio ageka atia agetikira nikio kwagiaga muma hagitagwo nikio hagire ritwa ria ka muma no itura riri tene rietagwo Kairungi na Kairungi muirungi ucio wari haria haria gitawa kiria kiri haria kienda na itura riri handu haritwo Kairungi ni undu atongoria kuo ni mathinanagia na murimo uria mokire makiri change rigitwo itura Ichagachu koguo rigitwo itura ria Ichagachiro nie guku ndokire 1962 nie gwitå kå rä a njiarĩtwo Kiambu hetagwo Kamuma tondũ mĩgũnda rĩrĩa andũ maciragĩra cira waciragĩrwo ha manyuage muma ho andũ a tene rĩ ona rĩu no maregaga mahu tondũ ũndũ nĩkĩo Gĩkũyũ tiga nĩ kũhumbĩrĩra maregaga mahu makauga niĩ tire akwa ũgakĩrwo atĩrĩ tire aku okorwo nĩ ũĩ wanagera hau mũndũ nĩ arũgame hau mathiaga no tukũ matikarogwo mau moka magerire barabara ĩno tutiarĩ anini mũno makĩambatĩra barabara ĩno magĩthiĩ mũtitũ andũ anake aingĩ mũno andũ ethĩ makĩrora mũtitũ marora mũtitũ rĩ mũico harĩ gathingira karĩ harĩa ka my brother mokaga ho rĩrĩa tondũ nĩ gwakira andũ my brother nake ndakoragwo akoragwo na kumwena wa Embu arĩ mwarimũ nao makona gwa kũingĩra magoka makahunja magatonya magaikaraga ku mau makaheanaga muma ku woka nĩ ũkũheo muma handũ harĩkũ wa kerĩ bara ĩno kuma tene nĩgetha nyĩrĩtwo Nyĩrĩ Mũkaro 1906 nĩyo yathiagĩrwo nĩ athũngũ na nĩkuo mathondekete gĩikaro harĩa hetagwo Nyĩrĩ Mũkaro mathondekete fortress no makira Mũkaro thutha wa kũhũrwo nĩ mũthuri wetagwo Karũri wa Gakure itũra rĩrĩ ritũ rĩrĩ mbere nĩ thayũ mũingĩ nĩ arĩmi itũra rĩrĩ ritũ nĩ andũ arĩmi ti andũ igũta nĩ marutaga wĩra mũno wa macani ona ng'ombe nĩ marĩithagia ũguo itũra rĩrĩ rĩ ngumo nĩ ũndũ wa mawĩra macio mao ma moko no kaĩ gũtirĩ ũrogi gũtirĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩarĩ rĩa hĩndĩ ĩyo no rĩu angathi airĩtu nĩ makĩheanirwo airĩtu rĩu matiũragio mũndũ athiĩ kũrĩa athiĩ no ndakũrio atumia gũkũ mekũranĩire na kĩ na kũruta wĩra na moko mao nĩ atumia ngatha tondũ mũtumia ũcio ndũngĩmũkora nyũmba kwa mũndũ rũcinĩ tuonanagĩra o kanitha-inĩ hau nĩho twĩkũranĩire kana harĩa twĩtanĩte gakurubu Kamuma nĩ itũra rĩrĩ thayũ nĩ itũra rĩrĩ na kabira nyingĩ mũno tondũ ta rĩu haha ũguo harĩ andũ matũteithagia kuma ũgĩthii harĩa angĩ moimĩte o kũrĩa kwa Baruhia harĩa angĩ nĩ itũra rĩratuĩka metropolitan no toguo twamenyithio ritwa rĩa itũra rĩrĩ yarĩ njĩra ya kũrũnga mĩtugo ya arĩa meciragĩrio gũkorwo matarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru njĩtagwo Kamau wa Mwangi na no tũgũthiĩ na mbere gũithĩrania matũra maku we mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ Thengio Kamau wa Mwangi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa itũra rĩu rĩa Kamuma rĩegwatĩire rĩtwa rĩu na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũrĩ mwena wa Molo kũrĩa tũranyitanĩra na Gacanja wa Kairũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũtuma nguo nĩ wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40 ona gũtuĩka wĩra ũyũ ndwagĩte mĩambato na mĩikũrũko mwandĩki witũ wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njogona nĩ aranĩirie nake na gũtũharĩria riboti ĩno Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu na nĩkĩo o mũthenya o mũndũ arokaga rũcinĩ tene gũthiĩ gwetha ũboco wake wa oro mũthenya wa mũthingi arĩ mũthenya ũgĩtuka ciringi ĩkorwo ĩingĩrĩte mũhuko
tauni-inĩ ya Moro mwena wa Mtoni Police nĩkuo tũrakora Gacaja wa Kairũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya kũrĩa arutaga wĩra wa gũtuma nguo, wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Gacaja augĩte thutha wa kũrĩkia mathomo make nĩho atuire itua rĩa gwĩbundithia wĩra ũyũ, kuona atũire awĩrirĩirie kuma arĩ mũnini. Wĩra ũyũ ndawanjirie 1983 na ndawanjirie thutha wa gũkorwo mathomo harĩa makinyire ngĩona no nginya nyendere na maũndũ ma ndigũikara ũguo tũhũ atĩ tondũ gĩthomo nĩ gĩakinya harĩa gĩakinya, no nginya ingĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa ngĩthiĩ handũ ndathiaga gũtumithia Kĩnyatha hĩndĩ ĩyo twekagĩra inyatha cia cukuru, ngĩona bundi ũrĩa araruta wĩra wega agĩtuma na carahani. Hau nĩho ndawendeire wĩra wa gũtuma na ngĩingĩrĩra wĩra wa gũtuma kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu. Ũkĩringithania hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mĩtumo ndĩarĩ mĩingĩ na nguo andũ aingĩ makoretwo manjĩrĩria kũingĩra nguo-inĩ, tondũ 1982 andũ aingĩ mokaga mathiaga kwa bundi magatumithia, kuma mũthuri mwana na mutumia othe mathiaga kwa bundi. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩcenjetie tondũ nguo nyingĩ nĩ kũrĩ nguo ready made, nĩ kũrĩ nguo cia mutumba, ona gũtuĩka tũtikĩaga gũkĩra tũratuma, tondũ bata nĩ ũkorwo nĩ ũremenya kĩrĩa wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũrĩkũ. Nĩ wĩra ũrĩa andũ aingĩ maugaga nĩ wa atumia, ĩndĩ Gacaja arauga ahingire matũ na agĩtua itua rĩa kũruta, akiuga ndangĩrira kuona nĩ ũmũteithĩtie na njĩra nene. Gacaja arĩ na ũtaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa macagũraga wĩra kana gwĩtigĩra kwanjia ũndũ. Guoya nĩ ũkoragwo ho, tondũ ona niĩ gũgĩkinya nĩgetha nginye hau rĩ, ndarĩ ona guoya wa kũrigagwo atĩrĩ, tondũ ndandĩkĩtwo mĩaka ta 16, nĩ ndumĩire Eldoret ngandĩkwo, nĩ ndumĩire Naikuru ngandĩkwo, nĩ ndumĩire Thika ngandĩkwo, ona Elbago no ndumĩire kuona ngandĩkwo. No ndakorwo na guoya wa kũiga wĩra wakwa, no ndakinyire handũ ngĩigua rĩu guoya rĩ ũtũragio kĩa mũciĩ, kwanjĩrĩria na kamacini na ngĩanjĩrĩria na kamacini ga gũkombora, ngĩtuma na kau ga gũkombora nginya gĩka atĩ rĩu mũndũ ndakae kũigua guoya wa gũkorwo nĩ ekwanjĩrĩria ũndũ, tondũ ũndũ wothe wanjĩrĩria rĩ ndũramenya nake Ngai akũigĩire kĩrathimo gĩaku ha. We wanjĩrĩria ũthiĩ na Ngai nake arehe kĩrathimo gĩake na mbeũ njĩthĩ yũkĩre, tondũ ta rĩu niĩ nĩ kũritaya ndĩrathiĩ ritaya, ũrĩa ngũtigĩra wĩra wa gũtuma rĩ no matiũke ndĩmabundithie gũtuma. O ta mawĩra marĩa mangĩ wĩra ũyũ no ũrĩ moritũ maguo, ĩndĩ Gacaja augĩte matingĩtũma akue ngoro aũtiganĩrie, kuona nĩ ataũkĩirwo atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Niĩ ndĩ mũira wa Kenyũ na Kenyũ koyanagĩra nda, tondũ wĩra ũyũ rĩ harĩa ũndutĩte rĩ, niĩ ngĩanjĩrĩria ndiarĩ na macini ona ĩmwe yakwa, ndanjirĩe na macini ya gũkombora, ngĩkombora kamacini karĩa kanini ngĩtuma nako, ndatuma nako ngĩgũra nani gakwa karĩa kanini nĩko ndatumire nako, no ngĩrora macini iria ndĩnacio haha no macini cithiĩte igĩkũraga, wĩra ũcio ũthiĩte ũgĩkũraga. Thabarĩ ya makĩria ma mĩaka 40 ya Gacaja wa Kairũ ũtumi-inĩ wa nguo augĩte ikoretwo imũthomithĩtie maũndũ maingĩ, na oho akegwatĩra kanyamũ karĩa arĩ nako, akiuga ye nĩ mũira wa atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho, tũkamba tũikĩrie ona twacokereria tũgũcokereria na riboti kuma kũrĩ haro-inĩ.